Baby top, our mother okahaha. Netondu ciana ici ni ciaku. Etagwo ngatha ya ruriri. Etagwo ngatha ya ruriri. Na ni areho ni muthuri wake ex husband. Atugeithie na atunengere kindu kana tiguo. Noguo. Yes. Na no tuthiete wega. Nake baby top ni atunengera 100,000. Asante sana. Girigana ni mwe. Thank you mutumia wako wa tene ni murwaru. Na one murwaru mutumia wako wa tene. Ndateto. Matila turogere uyu. Oh, ndakarogo. Asante sana. Thank you very much. Baby top niguitikira weka huko na kunyitira mundu gwitopata sa James mena Regina Aganewe. Na please tondu mucigo tire irio inoka uruge njoke. Icio ni ciringi girigana rimwe kuma kwa baby top. Na no tuthitwo wega muno koge. Ni tuma na kiheo gikuheanitwo ni mugathe Uhuru Muigai Kenyatta. Ndo ina kiheo kia munene. Kiheo kia munene kinao. Bwana Migwe, kama Migwe. The PA to the former president. Ako wapi? Kaira bona Migwe hoke. Arauga Ken. Haya. Thank you. Mundu gwitwo koge. Ndirenda gutambura ati nitukurugamirwo ni Ndaba Mobile Spares. Yes. Nitukurugamirwo ni Petans Kenya. Yes. Na ndona Wakabura Joseph in the house. Na nogo mwita ogo nigetha okay. Gulf Hospital, Mofam Fresh, Macau Plus, Double Place na West Hill Properties. Na no tuthitwo wega muno koge. Twebia ci haha. Cia mundu witagwo Sekje. Godi wa Thoita. Arehe mbeca agitugeithagia. Karibu sana Sekje. Godi wa Thoita. Jora igoko go JKEika. Reure. Sa James Regina Aganewe, congratulations sana. Netokie na maondo maikara meke. Mewi maithe tu maikara meke. Yo ikia kanya mau Wakirumba ikia ki. Wakirumba kiga na muthuri. Ni araruria. Igana ni muigima. Rekaneke mugerera riri. Late siakwa ngiri late. Thank you very much. JKIA ni hapa. Iko wema na nimatuhengera 30,000 ugai barathimo. Na nigetha wetĩkie nĩ wekire wega nĩ kũhengera mũndũ wa cai wĩra. Haha nĩho mũndũ wa cai egũkĩra. Chef Gathemba mwenyewe. Wapi makofi ya Chef Gathemba? Sasa my boss, ikeni kitonga yakwa muno ũrĩa kĩraihĩte. Yera mbere na kũng'ana. Nĩ mũkwenda cai? Tũnyue cai? Nĩ igana marenda kũnyua cai na kanyona na guoko. Rĩu thĩna nĩ mũharo-inĩ ndarĩ aragwa. Mũharo-inĩ ndarĩ aragwa. Ũrĩkũ? We wĩ cai? Stacy? Nĩ igana mendete Stacy? Mũthoni wa Wakirumba? Nemurenda cai? Tonyue cai? Nĩ ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ? Niĩ githĩ mũtikĩnjũĩ. He bata ndinde ngĩtambũrũkia. Ngate he bata. Mũndũ ũtanjũĩ guoko igũrũ. 1 2 3 4. Nĩ akuma Gĩthumo taũni. Niĩ nani ndutagĩra kambuni ĩno wĩra rĩrĩa ndauma gwa Kameme, kambuni ĩno ya Farmfort. Na irendia mĩgũnda kũrĩa Malindi. Ũguo ũngĩkorwo ũkĩenda ng'ũndũ Malindi, kambuni nĩ Farmfort Limited. Thank you very much. Haya.
Asante sana Wakafika Joseph na naona Mr. MC Karangu wa Muraya. Tumpigie makofi. Martin wa Janet wabikelele ya Martin Janet doka haha tikirete kofia mwe mundu gwetwo Peter Yes kana kofia igire kofia ya mbere ni ya murata wakwa muno na nayo murugamiriri munene wa kambuni yetagwo Petans Kenya ira mundu ucio ngi Petans Kenya na no makoragwo na Petans Driving School. Adam ne uwe goko Kiambu nekuo twambiriirie. Ine mutio yoguo. Ngai agatuma tuthiururuke bururi wothe. Ni mundu uriku wi hau ungienda guthomera driving. Inyothe no mwende. Vio. Ira mundu ucio ngi kondo ti kongi. Ni Petans. Na Petans meha uka Thomas wa Petans. Sir James. Na Regina. Ukai mwamukire kiheo kia nyuku magwa Petans. Ndiramenya mundu gwetwa Sir James akoragwo are brand ambassador wa Petans Kenya. Mena mundu gwetwa Regina. Na tondu ni Ngai mutheri haha. Nikio giatuma tuke na kuma kuria. Na kuma kuria gwa Petans Kenya. Ukunegera ucoke nawe ugeithanagie. Good. Aya. Riu githikiririei. Kuma kuria gwa Petans Kenya. Ni marugama na Ngai mutheri duo.
ati twameta Ngai mutheri guo na ni marugama nao na ciringi ngiri ingi nengi 100,000 tumahurire rohero wega ici ni ndigana kambuni ithu twendete muno itagwo Omega Mabati acio maugaga ni gwaka mabati nao marugama na Ngai mutheri nduo na 50,000 tumahurire rohero wega dina muratonge wa magegania muno etagwo Grace wa Samira Phones and Accessories uyo niyo twendageria thimo na dina murata wako wa Dish tamu kuja na hapa uyo nake ni atuhe 10,000 tumuhurire rohero wega na bayo hau uka Grace wa Samila Grace wa Samila agiokaga moja tekeria nyamba jete uka Grace oyo nake niyo twendageria thimo na accessories cia thimo haria taoni na noyo twendageria haria hetagwo kahawa sukari. Thank you so much. Tukigeithania Urega pio njitagwo Grace wa Samira Mobile na twendagia thimo wenda thimo ya raiti wenda thimo ya goro twendagia taoni ya Kraroni hau ngari nĩ cia Embasava ikuagira hau niho tukoragwo twi hau in between tukawa wĩtagwo Auii na ũngĩ wĩtagwo Quality nĩũkuona nduka itũ hau wĩtagwo Samira ona nĩtũkũigĩte hema itũ harĩa ũguo tũkwendagia thimũ na charger na nĩmwagũra nĩmweka wega mũno nĩ kũgũra so mũrathimwo mũno na Ngai wamwe amwende mũno makĩria tuhe mbia. Asante sana kuma kwa Grace wa Samira. Wow. Na keneruga mana nyuna 20,000. Pastor Beth murata wako wetagwo Kariuki watu together as one. Neguki. Nyogereire. Kariuki watu together as one. Uyu ni wotukobithagia mbeca twahara. Niguo. Uyu uri. Atukobithagia mbeca. Tathigereria Ngai arathimwo. Mutiraigua. Atukobithagia mbeca Ngai arathimwo. Kambuni yake itagwo Together as One. Yes. Wako mbeca ri. Ena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Comfort Homes. Endia mĩgũnda. Nao magatwenderia plot. Wakomba mbeca ri o kũu gwa Together as One. No makoragwo na ũhoro wa gũtwenderia ngari. Koguo gũkũ no ũingĩre ũtarĩ na ngari na plot na mbeca ũinũke na indo ithatũ hamwe. Ugai Kariuki arathimwo. Nĩ mũndũ wa magegania mũno na nĩndĩramenya auma haha na heana mbeca no ndangĩaga cia kuongerera tondũ mũgũri nĩ ũngĩ ũramwĩtia. Asante. Ĩtigu Nĩngũrutĩte 200,000 ugai we nĩakũrutĩte 200,000 ugai ehe ngongerera kĩbao na nĩongerera 20,000 mũkimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ugai Comfort Home ĩrathimwo. Ugai Together as One ĩrathimwo. Wapikerere Mr. Kariuki. Asante sana no tuthiĩte wega mũno. Ũyũ Wendi wa thimũ. Sir James kaire tugaka nĩ tũraga support mũno. She is a wonderful lady. Etagwo Grace wa Samira Phones and Accessories. Na nĩwona ũmũthĩ nĩkĩo gĩkĩ nĩkĩ maũna nĩ araingĩtie ingĩ. Ngai aromũrathima mũno. Twĩna mũtungatĩri witũ twendete mũno. Ngai akũrathime na nĩaratũhete 50,000. Twĩna mũtungatĩri witũ wa priesthood Kamũtĩ-inĩ kusema na kutenda. etagwo Reverend Mwangi Zakayo. Wabikerere ya Kamũtĩ-inĩ number 1. Kamũtĩ-inĩ 001. watu wa Nduberi hoye oya guoko na igũrũ uga ndĩ mũrathime uga wĩ mũrathime Jehova Ngai aromũrathima mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkire tũiga mũthenya wa ũmũthĩ tũrũgame thĩinĩ wa Nduberi Stadium tũka twĩre andũ othe Ngai mũtheri uga Ngai mũtheri ũkiuma kĩwanja gĩkĩ ũmũthĩ ũroima na hinya wa Ngai ũroima na ũhotani wa Ngai namo maũndũ marĩa mothe ũhoete mwaka ũyũ ũtanathira Ngai witũ arokũhingĩria uga nĩguo ũtanoima kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ
merirĩria ma ngoro yaku marĩa wĩriragĩria marĩa wanera Ngai akinyanĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kuga Ngai mũtheri Ngai mũtheri. Thank you. Asante sana na kuma kuri Reverend Mwangi Zakayo. Nake nĩ arũgama na Sir James na anganiwe na 10,000 tumuhũrĩre rũhĩ wega. Asante. Peter ũnjĩtĩkĩrie njĩte ndungata ya Ngai mumĩte kũraihu mũno. Nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Sir James etagwo Pastor Ann Walolo. Pastor Ann Walolo. Asante. Pastor Ann Lowlands. Na reho nĩ mũhunjia witũ wa Shiloh Mountain of Prayer. Our Deborah. Etago Shiloh Mountain of Prayer. Kameme kuma thaa mũgwanja na kuota nginya thaa inyanya. Kameme 002. Etagwo Pastor Ben Chege. Woza. Matugeithie na twĩna mũrata ũngĩ witũ mwandĩki wa mabuku. The writer. Mwandĩki wa thaburi. The author. Philosopher. Kusema yote. Etagwo Pastor Degwa Bun. Jesus. Kogo matugeithie 1 minute macoke marũgame na. Thank you. Hallelujah. Kameme hoye. Mko salama Na ni demu mwega mutungatiri Pastor Ben Wachege. Tusemanagia nawe Kameme kumanda mũgwanja Monday, Tuesday, Wednesday. Kama hujeria Ngai na kama wekiwa kia mwihoko.